Appreciate them as they walk out. Nikio githagathago kiria gitungire ambunge 12 aria mekwiharirie kwariria Etikia kanitha-ini wa mwathi karuri Kiamba no gukorwo gutiuma na muingi wa kuigana kanitha-ini uyu. Ambunge aya matua kwaga kwamba hama ya uteti guku na kumagara imwe kwa imwe o makinya manini kuma haha makora muhunjia ungi Maina Kamanda ehoya kurehe ageni a hinahi na hatari mubango mukinyaniru mutungatiri etikira moke no gukorwo muingi ndukwiharirie kwamukira ageni na mathaa maigongona mauma mathiru. Riria ateti aya marugamire kwaria Etikia manjia kuma umwe kwa umwe na kanitha gutigwo na andu anyinyi makiria. Kuria ateti aya mauma mbere matongoretio ni mubunge Maina Kamanda nakuo muhunjia akirigwo niki kingigiria ambunge aya manyitanire na Etikia onokorwo mauma anyinyi uguo magirio kwaria uteti o wothe na mbere ya maume guthamira kuria monire ha kwariria uteti. Muhunjia amahoera guku nginyagia akihoera munyinyi wa president. His mind is concerned. We commit him into thy hands. Na thutha wa mahoya muhunjia uyu amaugira uhoro kuria nakuo makorire mutungatiri wa kanitha wa Haleluya athethukite na riria marugamire kwaria matarirwo ndagika iria mekwariria muingi guku nakuo muingi ugithethuka na kuinuka. Kwanza ndio tulianza kanisa yake sababu tulisema ni lazima tuende kanisa mbili leo, tukaombewa tukahubiriwa vizuri. Icera ria ateti kanitha-ini nirikoretwo rikimenererio ni muingi kuona makoretwo makiheo ihinda ria kwariria Etikia kanitha-ini no handu ha kuhunjia thayo na urumwe makaria uteti wa ngui na irumi guku o mwena ukimenereria uria ungi wa uria manyitaga mbaru. Handu-ini ha Inoro TV kuma kanitha-ini wa Haleluya Karuri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.